marea mathokagia uthu utheru wa muithiramu na makagiria ndakahoe atacokerete rĩngĩ. Ũndũ wa mbere nĩ gũthiĩ kahinda kanene kana kahinda kanini kana kũruta rĩera, yani nĩ kũhũthĩra ciĩga ciaku cia thiri na njĩra o yothe, gũthiĩ kĩoro kĩnene, kĩoro kĩnini, kana gũkorwo nĩ umwo nĩ rĩera. Ũndũ wa kerĩ nĩo wĩtagwo gũkoma kana ũkaringĩka, hakiri ciaku igakorwo nĩ ciora. Na ũndũ ũngĩ nĩ kũrĩa nyama ya ngamĩra. Mũndũ ekũrĩkia kũrĩa nyama ya ngamĩra agĩrĩirwo acokere uthu kana ũtheru rĩngĩ, kũringana na mathomo ma Mũtũmwo Muhammad sallallahu alaihi wasallam.